Riuma igongona rĩa kũhurũkia mũini wa nyĩmbo cia motaro MWIHOKO Nebstar mwena wa mũkũrũ-inĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Na magana maingĩ ma mũingĩ na aini nĩ magwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ, hamwe nao arĩ nĩ amwe a atongoria a ngwatanĩro ya Azimio, Eugene Wamalwa, Maina Njenga na George Wajakoya. Na makĩaria igongona-inĩ rĩrĩ, atongoria aya nĩ mahinyĩrĩirie wĩgiĩ ũrũmwe wa gĩtaro kĩa Mount Kenya, ũrĩa angĩkorwo nĩ ũgũkinyanĩrio no ũteithĩrĩrie mũingĩ gũkũ kũgunĩka na maũndũ matiganĩte arĩ nĩ hamwe na ũrĩmi. Mũgĩkũyũ, Mũembu na Mũmĩrũ, andũ acio othe ũrũmwe wao nĩ ũrendekana. Karora macani maitũ, karora kahũa kaitũ, karora kamakandamia maitũ, mbeca nĩ gũthiĩ irathiĩ, gũthiĩ regathe. Na nĩ twagĩrĩire kũhakikisha cash crop citũ ciĩ sawa. Ndereti ĩgiĩ ũtongoria wa gĩtaro gĩkĩ ĩkoretwo ĩkĩarĩrĩrio matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ, na ona igongona-inĩ rĩrĩ, ũyũ nĩ ũmwe wa marĩa meyumĩririe. Sema mara tatu kwa Waluhya tunasema kwamba huyo ni kingpin. Maina Njenga, Maina Njenga, Maina Njenga. Na hiyo ni kiapo kutoka kule kwetu Mumias. Tone ndĩratuĩkire chairman wa Mount Kenya. Nĩndĩranenehirie ũrĩmwe. Githĩ tiguo? Haiya, ateaca. Nĩguo kũrĩ. Na hamwe na ũguo no kũgĩire na mĩario ĩgiĩ ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre, mũtongoria wa kĩama kĩa DAP Kenya Eugene Wamalwa akiuga ngarama ya mũtũrĩre hutĩtie Kenya hatarĩ gũcagũra nĩ wa mwahũrĩko wa kĩũteti. Mambo ya mafuta imepanda sana. Bomas tumesema hata kama wewe uko hapa Mkuruini ulipiga kura yako kwa Kenya Kwanza ama ulipiga kura yako kwa Azimio, ukienda kwa petrol station, hakuna petrol station ya watu wa Kenya Kwanza, hakuna petrol station ya watu wa Azimio. Si wote tunakunywa mafuta bei ghali? Maisha me igũrũ mũno. Maisha meki. Ona tukiuga atĩ maisha matirĩ igũrũ, ithuĩ tũrĩ a kũhuha biringi, maisha me igũrũ. Ti kwega nĩ kũnyitanu. Nĩ gwĩka atĩa? Na twauga nĩ kũnyitanu nĩ kũnyita. Rĩu tũkwenda mũndũ agĩe na mbeca mũhuko. Agĩa na mbeca mũhuko ahote gũthomithia ciana. Na gũkĩrĩ ũguo, Wamalwa ũrĩa nĩ ũmwe wa memba kamĩtĩ ya ũiguano ĩrĩa ĩrorete kũrĩkia wĩra wayo na kũheana riboti kũrĩ President William Ruto na mũtongoria wa Azimio Raila Odinga, augĩte riboti ya kamĩtĩ ĩno nĩ gũkorwo na mendekithia ma gũteithĩrĩria kũgũithia ngarama ya mũtũrĩre. We want to rise above partisan politics so that we put the people of Kenya who are suffering above our partisan politics. The answers we are seeking are not Kenya Kwanza answers or Azimio answers. We are seeking the right answer for every Kenyan ambaye ako taifa letu na ana uzito na ako anaumia ile Wakenya wengine wanaumia. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani WAGUO.